turakinyire haha atia na ni monete maundu maya mothe tugo Mheshimiwa Ruiga ati riu ningi kwina andu aya na kwina andu aya na twari rugi deputy na munene wake turakinyire haha atia gwenda kuga o muthenya wa mbere riria twacaguraga deputy riria twari kuria Karen riria munene wa bururi ari munini wa mutongoria tugicagura deputy ni gwacaguragwo mari na andu angi macindanaga nao gugicoka gugituika ati deputy acawa Gachagua acagurwo na kura 4 acio angi macindanaga nao ri ni werirwo macagurirwo na kura cigana riu ona waikara thi wambia gwiciria ukamenya ni githweri giathondeketwo ri tondu o andu aya mokite kurehe haro ni maugaga Gachagua ti mundu wa kuhiura hiuria wa kuigo uri ukwenda koguo ni maiguaga amwe matekuiganira tondu ni mamenyaga ni mundu uri murugamo na ona ukiririkana hari andu o hindi yo mamwitire ndio na makiuga matikwenda dictator na nie ngirora Gachagua ndikoragwo ngimuona ari dictator ndimuonaga ari muthuri uhetwo gitio na wagiriru ni kuheo gitio gikuyu-ini na nie tondu ndiciarirwo itura riri ria Nairobi njiarirwo kuria Nyeri nie ni ndathomithitio gutia na guthikiriria mwario wa kurwakwa na muno athuri koguo tuoka twathondeka thirikari o andu acio makiambiriria kuga ati Gachagua ndakanengerwo microphone ni akwaria ki ni akwaria ma o acio ni atige kuneo microphone ni akwaria ma Wanjiku nake akalimu akaga kunyita ni ati akurathie tondu nake Gachagua ni mundu wa kwaria ma kumo haria kiambiriria haria nie ndimui na ndinamumenya ira ndamumenyete ona kuria 2011 koguo ni muthuri njui ngoretwo ngirorera o uria arathie nambe na ngenda ona kurora makinya make na uria aragithie riu ngauga hindi yo mambiriria niguo waigua Gachagua oiga magiuka akianjia gwitwo primitive uhoro wa chair ni kwirwo eritwo ouge ati thirikari iriheanagwo na ke na share ni iriku ni riri mundu utetikanetie nawe ri ungimwira aingire riko atia akurugire na no agwikirire dawa no wakorwo ni uhoro wa maendeleo ri maendeleo mathie Kenya ngi no tondu ni turenda mundu wa kuruta wira haha ri kuria Kayore ni kuria andu maheanire kura ni maingire kuria Embakasi North ni kuria andu maheanire kura ni maingire riu magicoka makiuga ati aroiga thirikari ni yake ni acia ati matura mange matiagiriru maundu maya mothe matiumire na kuria kuri opposition acha maundu macio mothe marutitwo ha thirikari-ini no marutitwo no o gakurubu karia kamubangagira o hindi iriku o hindi iria anyitagwo hindi iria ekaga campaign gutire mundu wanegenaga ni aragia Gikuyu tondu hindi yo ni kura irethwo nigetha andu mandikwo wira riri arikia gikura ciarikia gwethwo ouga kirima kinyitane kiarie na ruga imwe ona ndanoiga kinyitane gikorwo thutha wake ouga kirima kinyitane kiaragie ki na giko gitongorie ni mutongoria uyu mwenyewe hwaini araiga Uhuru ari okuo nawe muthigi wa Uhuru rugamite wake ni gukomokomaga no riria Uhuru ari neana wake ni uri katia wake ni uri rugama koguo ngauga ati riu kiruta kiu gakora ni kindu kiratura andu muno ungirora ikinya gwa ikinya maundu maria Gachagua akoretwo akigererio na aragererio muno ni andu akirima na ni atongoria akirima atongoria ya akirima aria macaguritwo ni muingi
aria marauga ni uru ugitetera andu aya aitu ni uru ugitetera andu aya ndugamirire agathia kauga one man one vote one shilling nie de wa one man one vote one shilling giugo horo wa one man one vote one shilling nie ndiraria uhoro wa one money ya iria ina haria ndiraria ya kuria ndugamagirira no mundu nginya nathia koiga no gikuyu githeri kire katia kirateterwo kayore gukoragwo na gikuyu githeri Embakasi ndo ni gikuyu githeri ina kabila cio kabila cio the 47 sira Nairobi niyo gakorire na bemwe ku benefit na one man one vote one shilling gwakwa umuthi tungiuga ati tukuhe mundu basari ya 5,000 muikia wa kura egutiki miaka 10 neyo miaka 15 nigetha o mundu one na ndakoneria kiri na hindi yo waigua andu magithie kuga no kuri andu marauga ni uru riu ngauga atiriri maundu maya urona magithie makirorio mwena wa Gachagua maundu ma kuhura Gachagua maundu ma gwika atia ici ni thu cia ruriri na thu cia ruriri ni atongoria amwe aria meciragia uhoro wa nda ciao matari makinya handu mageciria rucio rwitu ri ruhana atia mwana uyu tondu ni ndiramurera ri gwakwa kuhuana atia korwo aguka itu matiathire githaka kuruwirira ri tungireha umuthi thina ucio niguo twinaguo na twinaguo munene na koguo turi ta atongoria na muno atongoria moranagiria ni muciraga atongoria tene kana moranagirio na gakuya bunge ria turari ya 12th parliament ni turari kindu gitagwo Mount Kenya Caucus ya abunge magathie aria twaragia ruthiomi ruru tugaikara thi ni mathina mariku uragerera gwaku ni mathina mariku andu aku maragerera ni mathina itu eguothe kumia oramu kuria guothe kwina mubunge mugikuyu ugatwira ni mathina mariku na tungiteithania atia na tungimatindika atia hamwe na to ithue ungithie kurora ni kuri kindu gitagwo Coast Parliamentary Caucus ni kuri Western Western gutire region itari ino itu riria twarikirie guthondeka thirikari mamenya ni maingira aria metuaga ni watongoria amwena uyu aria aguthukia andu matikanyitane kuma hau mucamanio ucio twathie gwitana andu makahurirwo thimu matigoke na wona wathie mucamanio na wakirima ni wakirima gutire mucamanio giogiragio wakirima niguo giragio no wakirima ino enge yothe ni thiana ona riu urathi na mbere ona ndire ngithie kura social media no uriona ati aya ni magucamanitie na ithe ndonire North Eastern macamanitie gutetera Haji no urarugamiria rauga ni ukabira North Eastern no urarugamiria rauga ati kwina ukabira maraugire ni mwe ndangihutio geria hanini guthie ukanjira hari ukona gikuyu atongoria marugamite makiuga mwene witu tondu ucio ni ukabira magithie kurugama ucio ni ukabira tuticamanagia na ni kugirio na igiragio no ni turageria aria like minded twambiririe gucamania tondu itari ndundu rihuragwo na njugumeno na njugumemwe Mwecibo Gakuya tundiro hau na ni tondu inyue riu ni muragithiete ni murakihungetwo mahuri no kiurie gikioro ringi ni tondu kuratuika kuri na inyue muria mwaria marakiuzwo gukorwo mukigeria gwiciria ukihagura thirikari kengirio uguo ni tondu guo kuratuika na mukate ate anaketa makirita magiri 10 makirihwo nigetha mathie Nairobi nigetha maingire bunge ya bururi nigetha magerie kugarurania thirikari na nikio ona mukoretwo mugithuthurio nikio Mwecibo Meja aratunyirwo thimu muthenya wa ira ni tondu kuratuika ni treason ni igura president akiwa treasonous act ni weo ati mukanengerwo nyama no ni muraroreria ithani muno na ni murateithiriria kurora nyama ino ithani na gutire mahtia no undu wa mbere ni wega kuririkana ati ni kurari mubunge urari Inoro kindu ta kiumia kigima githiru mubunge wetagwo wa kuria wetagwo Laikipia wetagwo Mwangi wa Kĩũnjũri
ndiramuthikiriria muno na ndiroya kinya clip yake arahunjuria arakiuga abunge na Nairobi a thirikari nio mambomburaizire anake na o mumbunge momburazaga ana nyanake ngirishikana ithano na ciage no momire ju arakeheana data njega muno aracoka arakiuga riu ri mbeca ri ciumaga ofici nene ya thirikari mundu ucio ndirigondera ona ndathie ndetona haha ndiruga atiriri yes nie ndaiguire mumbunge uyu akiheana ndeto ici Inoro hindi no athi DCI na ni ndireciria mundu uria wina information njega ri no rio gothathaura maundu maya ri no mumbunge uriku uyu etai kiunjuria handike statement atwire atiriri abunge ana amamanyire atia metetwo mucemanio ha arehe kiribu arehe magomanite abunge cio makibanga arehe kiribu mumbunge akireha nyanake ciake aturehere utheri atugire ki wona thimu igicario ri gitondo andu mareciria thimu icio gwi kindu ikuite no itire kindu no igua andu ni mendeirio araugire ritoto 2020 nacio 25 araugire ni Gen Z ciana cia Mugikuyu nicio cika kuria guothe kwari na maandamano ni ciana cika cia Mugikuyu 2025 nawe ni acionire nawe ni aciui riu ndirariguo kana Gikuyu ni ruri rukoragwo naruo kana ni rangi itakoragwo kana bakoragwo mahana atia na mumbunge uyu bado ngariguo kana andu aya 2025 ri amataririe atia nigetha akinye ati ni atara ona ni 1 2 3 4 25 mwangi wa kiunjurire ciakuitwo naki tondu na ngari icio ndu cigiyukite cikiarite raini kuite ciaitaga anduha we ehanda ta no haria aikaire nigetha okeke atia nigetha okione no ngacoka ngauga ndu ucio arugamirie kama hu akang'ethe akimwona twacoka we ndagika ithano ndaririe ngieterera gitaririe ngikigua mundu uria guruka ngikigua mundu uria thanauka ngiuria atiriri uyu uri ici ri arutako na agitura ni turoikarite thina munene na turamura ndukaherithie rurire rwe ruothe ona andu 2025 yani mwathi gutwaririria ithui tondu nwathie kuprove ati kujaswaya ati ni turagaruraga thirikari na Gen Z yani ona kiuria kile kwa bunge ana ere ni inywe thirikari ikoragwo na bunge na tu Nairobi ria thure ya thirikari neni na meja na KJ na mundu witagwo Afrika atiri ungi wa thirikari ugorera waku wa thirikari abugiana ri wauga ni ithuana na riu haha ndungiamba kurehere ugakeheria mundu wa Rwasambu akioneka ta ucio tata kiri na tata kihana ta meja na gakuya no akeheria KJ toru KJ ri ni ukio ni akihikire muno ucio tukire na haro riu aria riu makioneka atario makorogwo makiri a muthuri uria ri witagwo Gachagua ri eke tobe tudiuna meja na gakuya kiongorire atiriri riu ni ngwiciria mundu witagwo Gachagua ciambe irekanio nacio ona 2025 riri tondu ona mundu arapuru ana kupuruva atiriri piru mu ofisi nene ya thirikari ya Gachagua okay na rikoronire ati uturio giukari kuri anake ofisi ya Gachagua uronire nao magikatia makiarikithio statement ici no ndirakwira atiriri no wega tondu riri rimwe devil no wega muno akaconorithio tondu kiria meciritie haha no mahande gitingĩhandĩka na ndirakwĩra propaganda ĩrĩa marenda kũruga tondu mũndũ ũcio gwĩtwo Haji niwe mũtwari marĩtwa maitũ na meja na nyanake icio ingĩ irerwo ithatũ no aratwarire marĩtwa mũndũ wa NIS kwa DCI aratwarire marĩtwa kwa DCI no warora rĩ haro ciao na Gachagua iria erirwo atĩ nĩ incompetent no cio atindĩkĩte rĩu agakĩmenya we nĩ niĩ wambire mũtharaba-inĩ na nĩ no ngũkwamba rĩu ithuĩ tuona mũndũ wĩtagwo meja tũgatuĩka sacrificial lamb tũgakĩona ũgwati na tũgakiuga atĩrĩrĩ tondu niĩ tũtikĩũgũraga ũguo yarĩ njuga njĩra moja ũyũ nĩ arakĩrera niĩ ndĩmwĩraga niĩ ndarerire niĩ
nä nduga ndire rå cio tondå wa mbere rä niä nä nderete koguo rä u nä ndigå no å menye Maina mbara ä no å kä mä rora kå rä a tumä te å tegåta kå rehe jensi rä division itå na ta kä ama rä nä å korwo å kamä rora na hau mbere na nä å kwenda å menye må nene nä atå mä re tå muone na gacä ra kangä rä rä a athire kampeni ya kå gå tagwo Nyanza tondå mä camanio-inä rä na twakä rä nake haha rä å kaigua akä mera atä rä rä nä må raririkana nanie twarä na baba rä rä a twarä Pentagon na rä rä a twaceragia kä twaceragia thamaki ä no na tondå baba ndahotire kå mä ona na ndamehota kå mä ehe rä githä baba ndakä mä onete tondå nä gå kå mä ona å akä menya atä rä rä tira å horo å cio wa baba gå korwo agä cå thä rä ria å rä a agå cokio må ciĩ koguo kå rä andå mambä rä rie gå tå bangä ra o gatene no na må tino nä atä no wamba watå hå thä ra twakå ringia kinya må rä mo twakinya kinya må rä mo å rä a rä rä u ningä nä twagabata no gå tirä na thä na njugaga wathä na å ndå thiaga matu-inä å rä kagä rwo gå kå koguo ngakiuga atä rä rä kawä ra gagacagua ngone karathirire rä na timå yake rä gå tiä na thä na no gekuoneka kangä tondå bå rå ri å yå reke ngwä re å ngä cira nä å kå ringithia tå mä rango twakwa hinge rä nake Jehova nä akä hingå raga tå ngä koguo no ndä rona ona ndirona å ndå må nene aca ndirona å ndå å rahä tana ona hanini tondå no gå prepare twa tå ikare twä alert koguo kä bindi gä gä thira gä kä kä a mä aka ätano andå aitå makorwo mebangä te meuria atä ndå gå ingä tå gå tura kå tå tanauma å horo-inä å cio wa må mbunge å cio wa kå rä a Laikipia å cio nä å horo nä mwaragia nake na må rä wa ke njuge nä twaragia nake akä geria kå njä ra nyingä re kagui gake kaihä ta karä a getagwo ndå kama gaka gake akoragwo arä we må mbunge atarä nginya MCA hä ndä ä yo nä twaragia må no akä geria kå njä ra ingä ra na nä twakä arä tie nake twambanä tie nake kwaria onake kuma tene tondå kuma na harä a 2013 arä na GNU nä twarä tie na the former governor wa Nyeri the late Nderitu wa Gachagua na ngakorwo ngä rå gama na kä ama kä rä kå koguo kä å njå ri nä twamenyerete kwara na ngiria no ndiakirä te ngeciria nä må ndå må kä gu å guo akä må ndå å taramenya njä ra ä rä a thiä te tondå rä rä må ndå andå å taramenya nä arä kå tondå ona tha icio å ngä haica igå rå wa nyå mba haha wä rorere andå arä a marathiä harä a ndå ngä menyania må ndå å rä a å ngä cenjia nwangoria wä na njuä rä ä tahanaine na yarä å ngä menya må ikamba nä å rä kå ä kä rä te nguo wamenya må njaruo nä å rä kå må gä kå yå nä å rä kå na ithuothe tå rä andå airå no rä u må thuri må gima å tongoretie andå å karugama nyanake cia kä rä ma rä å renda kå purubu atä å rapurubu ra må thamaki wa bå rå ri na bå rå ri å renda kå wonia atä nä gä kå kä renda kå garå ra thirikari å cio å rakä mä ingä ra arenda andå mekwo atä a å horo wa kagui gaka gake kaihä tarä no rä endaga gå kahå thä ra rä ndä reciria wä ra wake warä oke aingä re mbunge hä ndä ya Uhuru ndä reciria wä ra å rä a arutaga å yå arutaga wa kwendia tå kä ngä twa thitima twa Kenya Power ndä reciria hä ndä ya Uhuru nä ahingä irwo ndendagia rä u nä hä ndä aronire kamweke gagå thiä na mbere na kå iya mbia Kenya Power akiendagia tå kä ngä twa thitima nake akoiga å raga må rå wa maitå nä getha niä ndo wakä njä ra no njuge må ndå å cio nä må gä ona å ngä tigä rwo thä ng'ima å mä å wä wika nä atä å ngä ka nayo må ndå å gå thiä gå ikia må rå wa nyina riko akä menyaga biå biå nä kå henania na henania na kä rä a hanyå kä tie nä mbeca hanyå kä tie tå beca tå nini tondå arä å horo warä involved må roiga å horo wa andå metä two andå arä a metä two rä na githe ndå amonire makä oya mbica haha City Hall makiuga atä tå gå thiä te nginya Riverside tå tina rä hwo nä ha wamonire kaä ore makä oya mbica atä matina rä hwo nä ha wamonire makiuga matina rä hwo na tondå andå meciragia siasa nä hä ndä ya mbä rä ria arä angä makiuma City Hall na mä tä ya macembe ndä renda å njä re atä rä rä biacara iria ciathå kirio haha Nairobi rä nä ciau nä cia må gä kå yå biacara iria ciathå kirio harä a gä tengera rä nä ciau
nĩ cia mũgĩkũyũ biacara iria ciathũkirio harĩa Rongai-rĩ nĩ ciau nĩ cia mũgĩkũyũ nĩ mũgĩkũyũ ũrĩkũ wĩna hakiri ũngĩthiĩ gũthũkia biacara ya mũrũ wa nyina ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩgetha niĩ ndũgame mũmbunge Kayole no nginya ũkorwo ũkĩrora namba yanyu ĩrĩ okuo njega na nĩkĩo ona ũngĩtũra ndũrĩ waigua mũgĩkũyũ ũcagũrĩtwo kĩbĩra mũmbunge tondũ magũcagũra ũmwe wa tondũ namba gũtirĩ wacoka gũka kũnjĩra atĩ tũnyihie biacara ya starehe starehe tũrĩte rũgamĩrĩirwo Maina wa Kamanda kuma Maina wa Kamanda Njagua kuma Njagua Mwago nĩ andũ arĩkũ acio arĩa aingĩ mahũrĩra andũ aya kura nĩo woka kuga ningĩ ũthũkie biacara ciao andũ a Kayole maumaga Kayole magoka taũni gwetha gĩa kũrĩa makĩhang'a ucoke uge atĩ mũmbunge no arũgame athũkie biacara yao ndĩrenda gũkwĩra siasa ĩrĩa ĩrahũrwo siasa ĩrĩa ĩrahũrwo na tondũ maũndũ maya mamwe nĩ tũmoĩ na nĩ tũramona nĩ tũramona nĩ tũrĩmanĩrĩra na rĩrĩa tũrĩkorwo tũkĩmanĩrĩra demonstration ya kawaida ĩrĩa ĩ mĩkora yambagĩrĩrio kĩ o ground mĩkora ndĩagĩũka haha na githĩ ndũona mĩkora yoka yetwo yathiĩ yekĩrĩrwo betũrũ mena kibikibi makuanĩte igana erĩ moka mahũbanĩrio nĩ andũ mahũrwo moragwo machinwo we mwene wĩra ũcio tondũ no tũramenya na andũ aya ndũkũigua mũndũ wandĩkĩte statement gũtirĩ mũndũ wandĩkĩte statement acio maheanaga mbekĩraga mbicio na kibikibi yarĩ hako ngiri cigana ngiri ya maguta na ngiri ya mwene akorwo nĩ maũndũ maya ma mobilization na nĩguo aigua gabogeci agakuya uga haha maũndũ maya nĩ siasa tondũ mobilization nĩ tũĩ kũrĩa yaruta aya meyoyaga na thimũ na nĩguo ndĩrakũria githĩ andũ ndĩacia nĩ wonire ka video atĩ tũkiuga we tũnengere mbia citũ tuthiĩte anga nginya Riverside na tũkaga nĩ atĩtwo akandĩka statement nĩ atĩtwo ndio mũiguĩte handũ arachunguzwo angĩkorwo ti mũndũ wĩna mũbango wa gũtũnina ĩno Nairobi wa gũtũnina ĩno Nairobi ndĩreciria mũndũ ũcio angĩrĩmwĩte tondũ nginya arĩa makiugaga nĩ mamobilizirwo merutaga video-inĩ na nginya ũmũthĩ matirutĩte he kanyamũ ndĩronire gagĩthiũrũrũka na hau ĩyo ka mũndũ wa nyũmba akiuga nyũmba mũngĩaga gũcokanĩrĩra mũgetanĩra ngui ya mũico keno magĩthiĩ na kũu na acio angĩ magĩthiĩ na kũu gũkũ mũrĩngate tanyitĩrĩra hanini nĩgetha tũikĩrie tũke tũrĩ tũgũgĩka atĩa mheshimiwa tondũ inyuĩ mwĩ Nairobi nĩgetha mũkĩgitĩre ndũra njugaga Nairobi nĩ itanga cia Mũrang'a njoke ngitĩre indo cia Nairobi mũndũ ũyũ wa Laikipia rĩ mũndũ ũyũ wa Laikipia aca nĩ wagĩrĩire kũmwĩta angĩkorwo nĩ ona angĩkorwo nĩ uchunguzi ũrekwo agĩrĩirwo nĩ kwamba kwandĩkithio statement tondũ andũ acio ngiri 25 akĩhota kũmatara akamenya nĩ gĩkũyũ nginya marĩtwa mao arĩ namo andũ arĩa mamakuĩte na mamarehire ena marĩtwa macio ngari iria cia makuire nĩgetha ikinyie andũ ngiri 25 ena registration number na no gũthiĩ haha NTSA ũrute ĩno nĩ ngari nĩ ang'ania nĩ yarehete andũ taũni hĩndĩ ĩyo mũrauga ya maandamano he mathandũkũ magũithĩtio na haha marutagwo ngari majeneza ngari yarĩ hau ĩrĩa yakuĩte mathandũkũ nginya ũmũthĩ ũrĩ waigua kesi ĩyo ũraigua kesi ĩyo agĩkũyũ matige gũkuo rimũ aya reke tũgĩtwĩkĩrie nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũtirihe ndereti ĩno na ndeto ici nĩ ndĩrona iraritũha ndiĩ tũgwĩka atĩa nĩ tondũ rĩu nĩ ciahutia mũndũ na mũrũ wa nyina mheshimiwa Gakuya reke tũgĩtwĩkĩrie tondũ rĩu tũkĩaria cia kũrĩa Laikipia na cia Nairobi kũrĩa Gakuya arĩ na kũrĩa Meja arĩ aya ici nĩ ciana cia nyina ũmwe ciambia gũikarĩria mahiga tũgwĩka atĩa na tũkũrora nako tũgĩtwĩkĩrie na nĩgetha tũgĩcoka ningĩ no tũkũigua kwĩna impeachment ĩrĩa ĩrakĩharĩrĩrio ndiũĩ nayo maũndũ macio megũikara atĩa twĩkĩrie nĩ tũracoka tũkabacia mĩtambo Orera
Meme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma bet yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675#